nderwo ndinatuha muno cia macani anga ndiraithiria atiriri Nyakera Egypt nio yendagia macani maria maingi kuri Ghana na tondu kiro mundu mumagarangu on macio tukweragia horo igi free trade area na ni njui yarika yahota kugia na a federation koguo twahota kugia na president wa United States of Africa guku kate gwatuika ati twendagia only 2% itondu thoko ino ri ni njaga tu wenda kuja ithuĩ tunyuaga cai to tarĩu ngĩrora Ethiopia market ya ĩrĩa nene nĩ andũ manyuaga ngucio manyuaga kahũa kao gũkũ rĩ nene na nĩguo kũrerwo atĩ ũtakĩnyuaga ta bread rĩu ta arĩa matakĩnyuaga rĩu atĩ tũrũĩrwo gatubia kai tutanyuaga kahũa cai wa kũigana mũndũ witũ mbere cai rĩ tũtinyuaga actually ona kahũa tũtinyuaga cai na kahũa tunyuaga 5% ya production itu both cai gutakĩra mũciĩ ũtarĩ kĩbirika rĩu no nuona no akĩigua tũthondeka 466 million kilograms so ona kabirika kau rĩ kaihũrĩtio maĩ na iria rĩ macani no gũitĩrĩria rĩ tondũ Egypt mekĩraga nuthu wa gĩkirathi kongerera maĩ acio mekĩraga very strong tea indo tikiraga moingĩ tiga baru ya ngwĩciria mekĩraga then nĩ ũkũgwetete ũhoro ũcio wa macini na ngwenda gũkuongerera kuga nona macini rĩ niĩ no njĩtĩkanie nawe atĩ tũkinye handũ tuĩke mathabu maitũ tũrore atĩrĩrĩ quality ĩno ĩngĩgwa rĩ to nĩ kũgwa ũngĩhũthĩra macini quality ĩngĩgwa rĩ macani mau rĩ mangĩendia na thogora ũrĩkũ rĩu tuone kana mũrĩmi nĩ agũsave harĩ ciringi ici 10 aratuithia nacio rĩ kana wako thogora ũyũ kũgwa na ciringi 3 rĩ mũrĩmi one nĩ athondeka ciringi 7 no angĩkorwo nĩ kũgwa na makĩria ya ciringi 10 rĩ tũtigane na macini tũkĩage gũtũmaga kuogia ũguo rĩ angĩkorwo maya mũragana merĩ na mũrũri marathi kugarura maria mahana tĩri rĩ mutikime maya matagĩko mahana tĩri no rĩu thĩna witũ tũrĩ hau tondũ rĩu thĩna witũ nĩ atĩ 98% ya macani maria twendagia matarĩ value added twendagia only 2% rĩu 2% nĩyo twendagia value added rĩu 98% ino rĩ nĩ mũndũ agũra ndũgũkĩmwĩra ũrĩa gwĩka namo agũra enda gũthi ku blend mangĩ enda gũtua mangĩ tĩri rĩu nĩwe gwĩka ũrĩa arenda namo ukirora bũrũri ta Sri Lanka mendagia 55% ya macani mao value added na nĩkĩo watho-inĩ ũyũ mwerũ within 5 years twagĩrĩire kwendia minimum 40% ya macani marĩa tũrendia makorwo ma value added ĩno ĩgwĩka atĩa mbere nĩ gũthondekithia cottage industry ya ũthondeki wa macani ma kwendia kerĩ nĩ kũrehe mawĩra tondũ cai ũyũ witũ rĩ bado he nyamũ ĩno ĩtagwo chai trading ya KTDA ĩgũraga macani maitũ ĩgathi kũrĩa Dubai ĩkongerera value rĩu na tũtimenyaga thogora ũrĩa mathondekaga naguo tondũ kana nĩ ũkaga kwĩ mũrĩmi na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru so handũ ha gũthiĩ Dubai na macani maitũ rĩ kaĩ tũtangĩka ũguo gũkũ gwitũ na ĩyo nĩyo ũrona act-inĩ yugĩte macani mau magĩrĩire kuongererwo value gũkũ ona ithuĩ no tũthi Vietnam tũgũre macani ma Vietnam tũkamarehe blend na maitũ tondũ maitũ nĩ mega and then tũgakorwo tũkĩendia na njĩra nyandandũku koguo hau he bata then ha kũnyua macai na kahũa rĩ gatubia rĩ nĩ yuthi aitũ makumĩtie ĩno ya EABL makĩria na nĩkĩo tũmĩtaga mĩgwe nĩkĩo rĩu twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcaria njĩra ya gũkorwo nĩ tũrahũthĩra macani na kahũa gaitũ makĩria ona iria nĩguo mũrĩmi akambĩrĩria gũkorwo akĩona mbeca ciake ciĩ gũkũ thĩinĩ tondũ nĩ gũkorwo value added nĩnjũĩ no gũkorwo tũkĩrora politically harĩ maũndũ onakorwo nĩ njũĩ ndũkwenda mũno tũtonye no reke nyambe njoke o rĩngĩ harĩ baba harĩa Hudson mũgĩcabaibaga nakĩ tondũ kũringana na ndatara mathogora macio
muranjira ma cai ri ndona ari wira fure ni maundu mariku mangi mugikaga Hardison tondu kone hindi uragithomithia twana ndiui kana cai uyu wathomithagia nyakera no githomithie ni maundu mariku mangi tondu riu ndarora ndarigwo atiriri well ici ni mbara angona ni hindi mwambiriria no ni njui murakiuga ati kuri utheri mbere ya kahinga no riu niki kingi mwikaga niguo mukihote uturo uyu now okay ruro area na kuicagi-ini o ta uria ugire ona kwanyu ni itunguru nyanya kwi uguo ndungirora kindu kimwe tu ndugire general murimi wa cai aturitio ni ngombo aturitio ni ngombo tondu aingi mahandire cai kuma ruwi kinya barabara ati ona ha nyumba ni gwetha ethaga haria kuhitukira so ucio riu aturagio ni ngombo gukomba kuriha haha gucoka gukomba haha hangi aria angi riu ni mundu uria ungitigara akorwo ni atigaritie kanuthu ika ha ni ahandite tubuga hau ni ahandite nyanya ni ahandite mbembe maica ma muthemba ucio no wa murora mundu ni mundu muhuriku muno ona githithi kwa mundu ona githithi ageririe gwithamba ndangithera ate ngothi ndinginyita maguta eni tondu kinyaga thabuni karia aragura karia gagakarako na ndangihota kugura thabuni uria wina maguta wa ndungimaheria uhande mboga kana indo ingi kuga tagate-ini niguo riria gukagira ri ugitikire magicoke unfortunately torio kugite cai uyu wahandwo macani tondu macani mekiragwo fertilizer na ni andu anyinyi muno no igwa utility ya mugunda ndari handu ona ndangihanda ndangikorwo aigite ona ng'ombe nyingi uguo macani mekiragwo thumu wa fertilizer throughout na toria uyu fertilizer ni guthukia ithukagia tiri ati tiri ucio ona wamunya ona aria mamunyaga uthaya ni wira ekuruta nigetha convert tiri ucio for the next 3-4 years nigetha ugatuika ni ekuhanda kindu kingi as an alternative ati kumunya gicani kimwe ni ciringi 50 depending tamacio riu turaria ma 1963 ni wira munene muno ma 63 mariho ni muti actually ungirwekerio wikira te wikunene muno so it is very expensive tu ni undu wa guthukia cai ucio ukona alternative ya guconvert uguo it is going to be more expensive kabokiregerio haha riu president Uhuru arakinyire turambiriria kuona utheri community solution for the time being tondu we can see right at the end of the tunnel ni tura promise arimia macani ati kuri undu ukuoneka macani-ini kugo no njiguithie nyambiririe gwetha kagunda ka macani muno bwana ndiri iko itaika niguo biacara yo ituike ni biacara njega kuringana uguo murauga na mwarehe mogaruruku ri ubati ukorwo wina uigana wa itina cigana hi niguo kione baita reke tugikiuga uguo turauga ni mwarehe mogaruruku aici ni mwamaigata auction cianyu ni ciagira mabengi maya maramuiya gukombithio baita ya maheni mbeca cianyu ikoyagwo igakombagirwo o cianyu kuhoranirio ubati gukorwo wina uigana ni kemwe ni kaige ni itina cigana niguo ukorwo ati no witie ati no ume haria mungetho uge ni kiro kirio mugunda as a young person yuge riu mundu ta wina family uroete guthomithia ngita baba iri ngikuigana kuri uguo maybe about 5 tuge ta Brenda ni tondu hindi ararehire kamundu kindu ta 5 acres icio hindi yo matuitwo wega 5 acres no makorwo hihi ni megukwe sustenance iyo turari horo wayo na migunda ta riu kwa muhiano tondu kwina andu marakinyandikira makera kuigana uguo twaigua ni tukwenda migunda ta riu ingiuma ta mbeca cigana macani ni matungate wega ika 5 ika 2 mendagia atia gwĩciria ĩyo nayo ĩradepend kuma kũndũ na kũndũ rĩu ta gwitũ is unlikely kuona mũgũnda wa cai wĩna less than 2 million ĩka ĩmwe it will be around there ndirakinya koguo no aikigwa Brenda ni wethe ĩka milioni 10 kure ĩka 5 nawe ukikore mogaruku ni magikwo reke tuke kuri we mithamo
na gukuria kiuria kihana kia matharau wauga wambiririe horo wa macani miaka iriku horo wa macani ndambiririe my mother akuire 1992 91 tondu maranjira ati ni horoneire muno bara cia macani ambirie gutetera macani back ya 2006 my mother akuire 1991 na ai na macani maingi muno na nĩ ndoereire macani macio kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu cigana ũguo itina citũ cia my mother nĩ 10,000 and above na ciakwa rĩu ndagĩcokire ngĩgũra mũgũnda ngĩhanda macani mangĩ kwao nĩ kahinda nĩ njikarĩte kuo kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo rĩ rĩrĩa andũ aya aithĩ ici wagweta ndima wagweta icio ciĩkĩrĩ nyaga ciothe kangaita icio ingĩ kũnjĩraga nĩ mũnunga thumaita na kĩmunye rĩrĩa mũthiaga gũthurana rĩ mũthuranaga kĩ itũra 5 years tondũ kwĩna conversation twerekeire gĩthurano aya tũreranĩra itĩ guarantee minimum return ngaki conversation ino yakaga kumĩra nĩkĩ tondũ ndĩreciria harĩ conversation ya gĩkũyũ-inĩ Mount Kenya no conversation ya andũ arĩa maragia gĩkũyũ tondũ nĩ andũ mena ithĩ ici wagweta 35 no discourse ĩngĩkĩiguo yario ithe nĩ mũndũ aragia gĩkũyũ ka Kĩrĩnyaga kũrĩa kwanyu kana Embu kana kũrĩa Meru nĩ marĩ macani nĩ marĩ macani conversation ino yakaga gũka nĩkĩ tondũ I suspect kana we okone niĩ ndĩrorio ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo wĩ agenda thaa ici mumaga mũgathurana nĩkĩ tondũ ithuĩ nĩ bara na thoko ya Chaka nĩ ĩrakirwo na karia harĩa andũ na ũhoro ũcio ũgathira tũtuagĩra cira mũndũ maũndũ-inĩ macio inyuĩ tondũ mĩite yanyu nĩ macani nĩkĩ kĩmũkĩragia mũgathurane mumĩraga nĩkĩ mũgeke atĩa agĩkorwo bara ĩno ya macani wamĩrutia we 2006 no waigua baba nake atĩ nĩ acanũraga njuĩrĩ rĩu nona na no mũthuranaga thutha wa mĩaka 5 mũkĩrĩa kĩona inyu bwana ihora rĩu no nginya ndĩmũrie ndingĩenda kũmũkenia bwana ihora kĩũria kĩu ũroria nĩ kĩũria kĩngĩtũma mũndũ angĩũka kũrĩa macani-inĩ aigue gũita maithori to ngwĩciria andũ aya nao matĩkire advantage ya thĩna ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ wĩ kũndũ gũkũ na ndĩrakwĩra angĩkorwo nĩ tũgũtoria kũnina ũkombo wa merĩ na mũrũri andũ acio nĩ makahota gũikara thĩ mecirie to nĩ njũĩ hĩndĩ ya ithurano ciakinya bwana ihũra nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩu mũndũ harĩa ararĩho ciringi 12 nĩ gũka ithurano cia icio aragweta nĩ agũthiĩ anengerwo ciringi 100 kana 200 no aroke macani-inĩ macio bwana ihũra rĩu ũrĩa tũrathiĩ na nĩ njũĩ nĩguo gũgũthiĩ ũrĩa tũrathomithia akũria aitũ kuma rĩu kuma ndagĩka ĩno ithuĩ tũraingĩra rĩu kana tũingĩrĩte ta rĩu he ũndũ ndĩreraga mũthuri ngamwĩra thĩna ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩa nĩ ũndũ wa management ĩno ya KTDA nĩ twathomithirio nĩ cai ũyũ nĩguo bwana ihũra andũ athomu mũno macani-inĩ macio ũrona APS matikĩrĩ haha no KTDA ĩno nĩ ũramĩtongoria nĩ mũndũ wa nyama ciana ici citũ cithomete nĩguo kwenda rĩu twakinya handũ hena qualifications we qualifications ciaku waheana ciothe qualification ya mũico ĩkorwo ĩmwe atĩ maitũguo nĩ atuaga cai na nĩ thĩna wake wa cai that's only way tũgaikara thĩ rĩu atĩ andũ aya magĩũka gũtwĩtia kura njĩra atĩ mũrwaraga mĩrimũ ya arthritis no mũrĩ rũmwe nĩ mbũmbũĩ atĩ ikoragwo irĩ njirũ mũno kũu bwana ihũra mathĩna marĩkũ bwana ihũra kĩrakaragia andũ atĩ ũrĩmi na biacara ya macani atĩ no mĩcamaraici na kiugo kĩmwe nĩ ũkombo
ni ukombo mutheri bwana wa ihura na kira nie mundu tani riu nie nduraga ndakarite tondu ndakireo macani ni macio ndamatuaga at some point ni ati mukuri ucio ndangihota guthie gwitwara thibitari you arthritis ira hawo ne heo ni heo ime tomatuago rucini thinacara ninya thaa cigana riu macio ni maundu mangi ningi makoragwo kuu tondu kirori ni gicereirwo rimwe ni magwikara nginya utuku ati giukaga thaa ithatu cio utuku nginya thaa ithano cio warikia ningi uthie mungetho gaikarie ni maundu moru muno bona ihura ta njira atiriri irungwa nyakera ndirona ta inyuĩ ta mũtarakarĩte enough kũrĩ andũ mariganĩtie na nyamũ cia gĩthaka rĩu ciaumaga gĩthaka igoka kũrĩa irio rĩu ũrĩa mekire moigire atĩrĩrĩ mbucĩrĩ ciothe nĩ ihingu tũtikagũra rĩu koguo KWS yokire kũhingĩra nyamũ ciao tondũ andũ nĩ maregire gũthiĩ mbucĩrĩ maragĩra we ya mwaro mbogo makagĩra mwaro makarĩ rĩu kũgeragia kuga atĩrĩrĩ kwĩ watho ũgirĩtie ta rĩu kũrĩa Rware marendia kahũa kũrĩ watho ũgirĩtie mũrĩmi wa macani kwendia macani make Rũraya ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Number 2 conversation tondũ ũrĩ mũteti nĩ njiguaga ũkĩgwetagwetwo Mũrang'a nĩ tondũ naniĩ ndinagĩũka oro rĩu tigane harĩa waigua baba akiuga atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrathomithia ndirĩ waira mũno ndingĩgĩtarĩrwo na mbeũ njĩthĩ mũno conversation discourse ya maundu maria marathiĩ na mbere ndiraigua ta mũraumĩra mwĩ strong wega ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wĩgĩmainie na economy tondũ naigua kwĩ mũteti wokire kwa janga kwanyu akiuga andũ aya mzee Moi amatiathĩka nĩkĩ gacai gake kahũa gake na karia gake ũtorage nyamũ ici andũ aya matigagwathĩkĩra ĩno nĩ ũbatiĩ gũkorwo ĩgĩtongoria conversation thĩinĩ wa Mount Kenya na ndaria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ conversation ya Agĩkũyũ tondũ maũndũ maya nĩ mathĩna mao woiga ithĩ-inĩ thatabarĩ ici tingĩarĩrio nĩ mũndũ wĩ nja wa kũu solution ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ solution rĩ nĩ itũ na nĩkĩo he handũ kũgwetaga ũhoro wa teti na rĩrĩa T-bill ĩno yathire kũrĩa bunge abunge itu matiarĩ kuo ona arĩa ũngiuga kuma gĩcigo gitũ marĩ atare atĩ mũndũ ũrĩa watwaragĩrĩria mũno nĩ Millie Odhiambo niwe warũgamaga akauga aca andũ aya no nginya tũcenjie no nginya ũkorwo bill ĩno rĩ yarĩ ya Aaron Cheriot na of course regulations rĩ ciarĩ cia Elisha Odhiambo wa game hatirĩ Mũgĩkũyũ gũtirĩ Mũgĩkũyũ nĩ kũrigwo kana nĩ kũmena nĩ kwaga kwenda gũkorwo magĩteithia andũ ao niĩ noguo ingiuga tondũ maita marĩa tũikarĩte thĩ nao maita marĩa ona tuokaga nawe haha nginya nao amwe ya atongoria acio tuokaga nao matiarĩho mbunge Millie Odhiambo nĩekũhara cia cai ũcio nĩwe waragĩrĩria nĩwe wanegenaga biũ ukirora macani nĩ tũgeithia 35 out of 54 65% nĩ cia gĩcigo gĩa gatagatĩ ũka kahũa harĩ bilioni 17 iria ciarĩhirwo mwaka mũthiru bilioni 13 nĩ cia Central again about 80% nĩ citũ koguo warĩrĩria macani na warĩrĩria kahũa ũhutĩtie andũ aitũ othe ngoro na mũhuko thĩinĩ wa Mũrang'a twĩna ward 35 ward 29 ciina macani na kahũa that is 80% 85% na atongoria a Mũrang'a mũthenya ũcio ngwĩre kwarĩ na erĩ na ward ciao kuna MPs kwarĩ na erĩ na twaragĩrĩria icio rĩu nĩguo oguo ũrauga twagĩrĩire ta Wanjikũ ta arĩmi aitũ tukarora tũgĩthurana na tũgĩcagũra atongoria atĩ we ũgatwĩkĩra atĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩmi witũ ti atĩ we ũkeĩkĩra atĩa tondũ kaingĩ tũcagũraga mũndũ nĩguo ageteithie na nĩguo haha tũkĩũrio nginya cia President Uhuru
na nikio urona manyitanite muno na munya uhoro-ini ucio wa macani na kahua niguo akorwo agitutigira kanyamu riu ta ino coffee bill ni atwarirwo bunge no uriwe bunge ndiraco mati maraikarira biru iyo no wiguite wa kuma gicigo gitu akiaririria uhoro ucio no wiguite akigweta uhoro wa kahua ya kuma macani mahitukio within the last 7 weeks tuhetwo 8 expert notices expert orders ya kuma 8 expert orders kuma magotini makuga executive order irogamio kuga T act irogamio kuga ithe ici cihana atia cieke atia expert ni kuga ati matirathikiriria mwena uyu ungi marathikiririo mwena wa KTDA ni mubunge uriku kana ni mutongoria uriku wa kuma gicigo gia Central uria rugama na koria niki kiragiririria uhoro wa macani wariririo niki kiratuma KTDA inyitane na magoti kuhinyiriria arimi njira tenene ni kwa na press briefing ya magavana a gitaro giki ndeto icio tiga kwaria ri wathire atia number 2 we no wa thitete anga KTDA akoratuika ati marehaga mawakiri milioni 200 we watumirire na mundu ni uri kanyamu akogurika nyamu na KTDA ni uri tuhuti no kugeria tajira kigwe bere ona ndukadirikani uhoro wa magavana tondu governors mahuthirire mbeca cia Wanjiko magithi guku Marriott mukawa makirihaga na mbeca citu matongoretio ni magavernors ta kugweta no othe ya Central makiuga arimi matirenda uhoro wa regulations arimi matirenda uhoro ugaruruku ati no ginya morio o ta governors niguo mogi uri arimi marenda makinyitana biu na KTDA ya na ni ithu tumatwarite kuu kendo ra KTDA ndiri itherũ ni ni akomia atongoria gitaro-ini ri ti andu ega ya na ti aingi ndigwirie ni atatu kana eri nacio ni ori murangathanira nao andu megukomia magavana na makamaruta kuria guothe mari moke marurungane na mauge o uguo na marikia macoke kwao magitumira mbia cia Wanjiko tondu ngari thi tithu twikirite maguta tondu KTDA agikirire ya mukao ucio mathi makiina rwimbo rwa itonga makiuma na mihuko miritu ya so matigo kuthitate no maigarira kigenyo kama ni maundu moikaine uria makwenda meke na ni guthii gotini guku ngi twathitangire KTDA ithui niguo ndakwira cira ucio witu ndahuthire 500 500 twathire igotini maita mana na KTDA yahuthire milioni 200 atete ciro kuriha mawakiri ciro hathire mbeca cia arimi na ona nita o haria haratura kuhihinya ri thutha wa mweri ri macokagia ciro ungi wa kuhuthira milioni 200 ni wa kurugamia regulations o bia citu baba ni wende toici no akigwa kuria thinagira ni ku 40% yo trouga ithia we muhuthiri muru wa mbeca citu ri cie hau ati mbeca cianyu imwe ni cia gwetha macira niguo mawakiri milioni 200 na noigua muthuri uyu nyakera atumie tu 500 yes mutikiraga hatiriria muno ona no ngai niki itarona ta we murakaru kuigana muno kana warakarire ukirakaruka ithe ndukuona ona ndingi ona mitheko ni yorire no agire ngoro ona kwegekwo ndingĩengekeka kwanja ndaigua rĩtwa rĩu KTDA it is another no rĩu mũgwĩka atĩa tondũ rĩrĩ tathikĩrĩria baba mũrathiru na andũ atĩ gavana a gĩtaro magacemanio handũ na makaina rwĩmbo rwao atĩ megũtwarana na Nyakera amakona macira marĩa me haha milioni 200 o mbia cianyu mũkũmeka atĩa
gwiciria nĩ ta tũkinyĩte mũico rĩu. Koguo mũrĩ ahote. Mũgumo wagũire Juma. Tũtirĩ ahote. Tũtirahote. Nĩ kũhotana. Tũkinyĩte mũico, mũgumo nĩ wagũire Kenya Ciinga on Saturday. Na mĩgumo ĩyo ĩngĩ hau mbere ĩno nĩ ĩgwĩte. Rĩu kĩũria kĩrĩa ũrie Mĩthamo atĩ from here now nĩ kũ make sure atĩ ndamathi ĩno nĩ arengwo kĩongo. Ĩkũrengwo naki? Ĩkũrengwo rĩrĩa ũraigua nĩ twaingĩra KTDA headquarters. Tondũ mũtirĩ mũraingĩra? Tũtirĩ tũraingĩra. Mwagĩte kũingĩra nĩkĩ? Tondũ ithurano tũtirĩkĩtie. Ithurano cia ma-director cia ma-factory ciathira nĩguo ma-factory macio mabangĩtwo gĩ-zone nĩguo megũthura directors arĩa megũthiĩ KTDA headquarters gũtuĩka directors. Mũgathurana rĩ hĩndĩ ĩyo? Immediate twarĩkia rĩu no aigua Saturday twakĩrĩ Ciinga. Ĩyo nĩ zone mwena ũrĩa. Mũthiĩte ma-zones? Ma-zone. Mwarĩkia koguo mũratanya gũthurana rĩ? President ndakĩheania 60 days. Tũra expect by next month. Maũndũ macio mothe? Tũrĩkie ithurano ciothe cia Kenya. Then after that nĩ gũ-constitute KTDA. Na arĩa mararĩ kuo othe tweherie. Ũkiuga ũhoro, kiugo kĩa mwĩhoko kũrĩ mũrĩmi wa macani. Thengio mũno, nĩ ndacokeria mũrĩmi wothe wa Kenya ngatho na njokerie studio na Bwana Waihũra nĩ gũtũhe chance ĩno twarie ũhoro wa macani. Na mũrĩmi wa macani ngwenda kũmũhe mwĩhoko ũrĩa tũtũrĩtwo tũtarĩ naguo. Mwĩhoko nĩ wũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa His Excellency the President na Minister wake. Na nĩ tũrona ũtheri mbere ya kahinga. Na director arĩa mataingĩrĩte wabici no kahinda kanini harĩ maũndũ marekwo na ma-director nĩ mekũingĩra wabici ũrĩa mwamathurire na marute wĩra tondũ nĩ moĩ wĩra ũrĩa mwamaheire na wĩra ũcio nĩ tũkũruta. Na nĩ mũkũgĩa mbeca inyuĩ arĩmi a macani, nĩ mũkũgĩa mbeca mĩhuko yanyu ũrĩa thirikari yendete na ũrĩa inyuĩ enyewe mũkoretwo mũkĩenda. Mbeca nĩ ciũkĩte. Ũcio nĩguo mwĩhoko ndamũhe. Thank you. Thank you. Atĩrĩrĩ Mĩthamo, mbeca maroria nĩ rĩ? Atĩ ici ciothe nĩ ndeto. Ici nĩ ndeto mwena cio ciana tũgakorwo tũkĩcokia njenyo mweri wa gatano mweri 10 cukuru nĩ igũkorwo igĩcoka mbeca rĩ nĩguo maroria. Bwana Waihũra nyambe njokerie Inooro TV na ngũcokerie ngatho personally na njĩre thirikari nĩtũracokia ngatho cia mwanya na matũrĩkĩrie o kaũndũ gaka gakwamĩte kũrĩa kwa Registrar of Companies tondũ haroneka ta maingĩrĩte kũndũ kũu. Nĩtũrenda tũheo CR12 citũ nĩkĩo twambĩrĩria wĩra. Bwana Waihũra ũrĩa njũĩ nĩ atĩ andũ aya tũracagũrirwo hamwe nĩ andũ mena wĩigĩrĩrĩki. Na ngwĩra mũkũria ng'aragu ya mũthenya ũmwe ndĩngĩmũraga. Ĩninagwo na nyongo ĩmwe. Ĩninagwo na kĩ? Na nyongo ĩmwe. Ndĩramahoya matũmĩrĩrie na niĩ ndĩ ũmwe wa maũndũ marĩa njonete na andũ acio makoretwo me handũ hau. Bwana Waihũra niĩ ndwara ciakwa ciĩ nja ngũtiga mũkũria wa itũũra rĩakwa kana kaũntĩ itũ acenjia maica make amenye kũrĩa mbeca ciake cikagate. Nũkũragĩtuĩka kwĩna ma-directors amwe akwanyu marĩirio magekate atĩ kũrĩa egeke. Tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka nao acio egeke. Nĩ ũrĩigua tondũ akũria mena ithuĩ Bwana Waihũra na no mũhaka maica. Directors acio mũrathurirwo rĩ ũngĩmera atĩa? Tondũ kũratuĩka kwĩna amwe mararĩrio nĩguo matũmwo gũkũ KTDA makarũgamĩrĩra ũhoro wa ũkombo wa mũrĩmi. Ũhoro ũcio nĩ ũtũkinyĩire na nĩ ũgũkinyĩra thirikari tondũ tũkĩrĩ National TV-inĩ na nĩtũramenya ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Koguo nĩ mũmoe na marĩtwa ona korwo ndũgakĩmagwete thaa ici. Tũtikũmagweta no nĩtũramenya arĩa marahũthĩrwo. Nĩkĩo rĩu angĩkorwo mũndũ wa Susana nĩ arenda gũka bũndi-inĩ tondũ nĩ wĩra ũrĩa agũka kũruta eherio hekĩrwo rĩu mũndũ ũtakũhota gũka kũrorana nao na ndamathi ici tondũ rĩu Bwana Waihũra o ũguo kũgwetete ũngĩkĩnengerwo mirioni 2 andũ megũkomia atongoria nĩ andũ itherũ kweri na ndũ ciĩrĩga hatikwenda ũhoro wa itherũ handũ hau. Thirikari nĩ kwenda ũtũteithĩrĩrie mũno. Thengio mũno. Ũcio nĩwe mũthurĩti Mĩthamo wa Susana. Kiugo kĩa mũico Irũngũ wa Nyakera.
kurario uhoro wigie succession politics na tondu wi muteti unjitikiria gugwita uguo ndiraigua ndeto ici ta irario muno aria ndiraigua ithuĩ tũraria na ng'ania tũraria na ng'ania ona tũmũnengerete kura citũ aige fridge deep freezer tondu rĩu kura 2022 ndũĩ no nginya kĩigwo handũ hahehu wega conversation ĩno ĩrĩ ikarwo rĩ ta maũndũ marĩa tũronire president akĩaria kũrĩa mwena wa Sagana mwena wa Kimathi University ũhoro wĩgiĩ technology maũndũ maya megũka atĩ tũtũmĩre university citũ as a resource twĩna mabengi marateithia andũ gũkũ na atĩ ona ciaca citũ mũndũ witũ ige na mĩthingi cieherio kũrĩ wabibi na njuku na wĩri ciuke maũndũ me muoyo ta macio ũragweta to coro ũcio ona ndaigua ta ingĩenda ngagwĩtia gĩteni atĩ uge rĩu rĩ ũgũthomia action ũrehe Sagana ukorwo gĩteithia ithe 35 ũhoro wĩgiĩ universities citũ gũtũmĩrwo as a resource ũhoro wĩgiĩ technology ũhoro wa gũthiĩ na mbere nyakera ta njiguithia niĩ ũguo auga rĩ ici kura citũ rĩ citikaigwo fridge tondu na ithuĩ twagĩrĩire kũhĩga tondu wakohe mũndũ ũrĩa ũgũka succession ya after the Uhuru rĩ nĩtũgũbatara gũkorwo tũgĩka for example ũhoro-inĩ wa macani 40% ya macani maitũ magĩkorwo value added mũndũ ũcio rĩ areciria agũtwĩra atĩa ũhoro ũcio wa macani mau maitũ nĩ factory ici citũ rĩ nĩ atĩa cigũkorwo cigĩteithio nĩguo cihote gũkorwo cigĩka value addition kũnyitana na acio universities na arĩa angĩ rĩ kũrora ũhoro wa ta free trade area ĩyo nĩguo tũkona market njerũ rĩ ũhoro ũcio witũ rĩ ũrarĩrĩria atĩa wakorwo nĩ o ũguo tũkiuga icio 40% rĩ mawĩra maya rĩ tondũ nĩ cigũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ kwagĩrĩire gũkorwo na special economic zones o factory either o factory kana o zone makahota gũkorwo magĩtwara macani mao handũ na mageka value addition mawĩra mau rĩ makoheo ciana citũ o cia gĩtarũ ya koguo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa siasa ya ihinda rĩrĩ rĩngĩ niĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria siasa itũ na mĩhuko itũ nĩguo tũtigakorwo tũkĩarĩrĩria atĩ ũrĩa tũgũteithia ng'ania kana atĩ wĩ twĩna thirĩ kana atĩ tũrenda gwĩka kĩna arĩa tondũ nĩ ithuĩ twĩna ũguo kuga rũĩ rũrĩa rũnene rĩ tũtingĩitĩrĩrĩka tũngĩ rĩ nĩguo gũthiĩ ũguo rĩ no nginya wĩra mũritũ mũno ũkorwo ũkĩrutwo mũndũ ũrahota ku understand kĩoneki gĩa president kana gũtaũra ndigwĩte mũndũ ũraria ndigwĩte atĩ no wethire na kĩmũrĩ ũguo ndigwĩte because ona tũkĩarĩrĩria rĩu toguo kwĩraga ũhoro wa kahũa rĩ 80% ya kahũa nĩ gagũ Moi nĩ onete ringando Moi nĩ onete nĩkĩo aringire kahũa na maithori maitũ tũkĩaria cia macani rĩ ukirora mbere rĩ macani marĩ mbia nyũmba iria wonaga cia mahiga guothe rĩ ciarĩ cia andũ a macani andũ arĩa mathomithĩtie ciana ciao biũ rĩ nĩ akũrĩa kwa macani John athomire na macani koguo nĩkĩo ndĩrauga ona macani me mbeca twagĩrĩire gũcokera Karo Kĩnyugo Mwaũra atĩ athomithirio na macani Kĩnyugo atĩ no wa kwanyu no wa gwitũ mathomithirio na macani ndenda mũndũ wanjĩra atĩ chat yaku icoretwo icani ũrĩa ũrĩendete nĩma ona gĩbungo gĩa macani so ũhoro ũcio wothe ũkandehera gĩcoretwo gĩtũkũ nĩngakũrehera rĩu ũkĩrora ta makondo out of the 12 billion ya exports cia makondo 8 billion ciarĩ cia Murang'a na Kirinyaga that is already 75%. Koguo kũngĩaga mũndũ ũrarĩrĩria ũroka gũtwĩra ũrĩa ũrĩmi witũ ũgũkorwo ũgĩteithio kana ũrĩa agũtũnyitĩrĩra na ũrĩmi witũ thutha-inĩ ũcio ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa succession hatarĩ na ũndũ witũ wĩho thĩinĩ wa Susana mweri werekeire gũthira tũgĩthiĩ gũtira mweri werekeire gũthira ũmũthĩ nĩ mweri cigana 2028 arĩmi marauga mbeca ikoragwo cingĩrĩte nĩ igũkorwo cingĩrĩte mbai kiumia gĩkĩ gĩgathira ĩtondũ kĩrĩ director rĩu ndũngĩcokia ta
ta muikia wa kura wa mbere mwana wa ihura ni undu wa maundu macio makiriho tutie turagia na CR12 nikio tugikarire gite view no mwaka kona taito na nikio turauga thirikari tuteithie CR12 official ciume kugo CR12 no nginya iriuka niguo arimi mareho icio ni cia gutuhe riu hinya wa gukorwo tukiaraniria na andu aria marauga ati tondu computer ni ciroirwo ta mbeca cirarĩ kũu kompiuta-inĩ icio mbeca citũ nĩ twĩcie bengi na nĩ twĩ atĩ akũria no maka marĩhwo mbeca ciao. Baba wauga atĩ nĩguo tũtirihe atĩ ona ũngĩegekwo mandũngĩtheka ũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ to nginya ũkĩgĩa na mwĩhoko. It is true, rĩu ndĩ gĩtĩ-inĩ na ũcio nĩguo mwĩhoko tũrahe arĩmi aitũ atĩ gaka no gatu no kahĩngĩca ke haha andũ ũrĩa mũgĩkũyũ ugaga ciĩrigitagia aturi na nĩcio no irĩturwo arĩmi marĩhwo rĩ mbeca ciao arĩmi magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo marĩhwo nĩ KTDA mbere ya Friday mbeca cia mweri na nĩ njerere na macoke KTDA ĩkorwo ĩkĩbanga kũrĩha arĩmi mini bonus ĩrĩa mamenyerire kũrĩhwo mathabu ma nuthu mwaka wa 2020 hatirĩ handũ mahutanĩtie na ithurano iria tũrekire ũguo matikae kwĩra mũrĩmi atĩ gwĩ gĩtũmi gĩa kũgiria mũrĩmi arĩhwo mini bonus ũguo nĩguo tũrega KTDA. Irũngũ Wanyakera tũgĩtiriha no wĩre CS Munya na president atĩ kiumia gĩkĩ gĩgĩthira tũtigakorwo tuoko haha kwaria ndeto cia macani arĩmi marĩhwo mbeca ciao mũico wa mweri ũyũ na marĩhwo mini bonus tondu uici wa nyamu ciarĩ kũrorwo tu kiugo kĩa mũico. Tũgĩtiriha nyambe o njokie ngatho mũno tondu Waihũra nĩ tukoretwo nawe kuma kĩambĩrĩria na nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno ta Inooro na Royal Media tondu gũtirĩ station gũkũ tũtathiĩte nginya kĩmbaru yakuhĩ thiĩ tũkĩnegena. Then ũhoro wa mbeca cia mweri cigũkorwo cikĩrĩhwo kiumia gĩkĩ nĩguo tũrĩkĩtie kwĩrwo na nĩ ndĩrorĩtie minister ũhoro wa mini bonus tondũ ndĩramwĩrire arĩmi nĩ marauga mini ndĩrĩrarĩhwo nake aranjĩra rĩrĩa mararĩtie na KTDA nĩ mamwĩrĩte mbeca cia mini menacio. Kumania hau ndĩracaria director ũcio wa finance kũrĩa KTDA ndĩramũria mini ĩkarĩhwo rĩ etagwo Ngari. Okay. Kugo Ngari na arauga nĩ mararora rĩrĩa mini ĩkũrĩhwo. Arora ka batiĩ kũrĩha. Batiĩ kũrĩha. Koguo kũrora rĩ kũrora kĩrĩ is a big was. Ithuĩ tũrenda kũrĩhwo. Koguo nĩguo tũramera mbeca cia mweri marĩhe kiumia gĩkĩ ũguo maraugire tondũ maraugire magũkorwo makĩrĩha koguo kuma rũciũ tũra expect arĩmi makorwo makĩrĩhwo. Then mini bonus o ũguo merire minister no ũguo maraugire mena mbeca icio ti cia last month nĩ cia kuma July nginya December ya mwaka mũthiru o rĩrĩa rĩhagwo koguo nacio icio makorwo makĩrĩha. Nĩ tũkũrũmĩrĩra kuma haha nĩ ngũhũrĩra Ngari rĩngĩ ndĩmũrie kũrora kana nĩ arĩkĩtie kũrora na ũcoke ũnjĩre warĩkia na no kera andũ kana mũkarĩhwo rĩ kũringana na ũrĩa Ngari kũrĩkwĩra. Actually ngũmũhũrĩra ndauma haha ndĩmũrie kana nĩ arĩkia kũrora arabu ngwĩre. Koguo nĩ thengio mũno nĩ ũguo mũtũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra kũrĩ eroreri aitũ na arĩmi a macani mamenye kwĩna magĩe mwĩhoko tondu maũndũ harĩa tũkinyĩte tiho twarĩ mwaka mũthiru. Asante. Tumana Irũngũ Nyakera nĩwe mũikarĩte Kenya Tea Sector Lobby na ningĩ tumana Mĩthamo wa Susana kuma Ndima Tea Factory na ningĩ Hudson Moffat Kamau Makomboki Tea Factory auga atĩ kuma mũthenya ũmũthĩ nĩ arĩgeka gwa gatheka. Aroma 3 4 na hwainĩ tũkorwo twĩ na professor hamwe na Michael Njenga naniĩ na no tũgũthiĩ na mbere na maũndũ maya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Aroma 3 4 ĩkoiga aca ona hanini ona andũ othe mangĩtuĩka a maheni Ngai egũtũra wa ma o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkwaria no mũhaka wonekage atĩ we waragia o maũndũ ma kĩhoto na no mũhaka ũhotanage rĩrĩa ũgũtuĩrwo.
mwena uria ungi studio A ndina Karo Kinyugo wa Mwaura agitwara thiini wa metha ya mohoro. Karo Kinyugo wa Mwaura, wi mwega? Ndi mwega muno Nderito ihoro waku. Ni kwega muno. Ona ndi na kauru. Ndi haha nigetha menyithie mwiroreri maria mathiete na mbere nginyagia ithaa riri, na ni ndona muma na ndereti njega muno urimi wa macani. Twakihoka acio mogo ni magukinyirwo ni marihi mao. Itiguo. Thengio muno. Ona Irungu Nyakera nake ni acokia ngeithi akinya wa kwanyu akija nake ngikubathia riu oya mwaro mwena waku Karo Kinyugo wa Mwaura. Thengio muno Nderito ihura. Nie njitagwo Karo Kinyugo Mwaura. Ihinda-ini riri ndi haha nigetha ngumenyithia maria mahanikite nginyagia ithaa riri ria thaa ithano, na tukwambiriria na kuria kaunti ya Naikuru. Onjoria a thoko itiganite kaunti ya Naikuru ni marakaya wagi wa irio thoko-ini, wagi uria ucungirirwo ni kuhingwo gwa kaunti ino thina uyu ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda ria ciumia ithatu. Ihinda-ini riri tukunyitanira na mwandiki witu Evans Asiba ari kaunti ya Naikuru.